Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩkuo Dennis Kĩmathi akoretwo agĩtwarithĩria ũrĩmi wake, no rita rĩrĩ ekĩrĩire ũrĩmi wa thũkũma cia kũhanda iria atuĩte nĩ cia kũheana itũra-inĩ rĩao. Hapa niko na over 600,000 seedlings za sukuma wiki. Hizi seedlings nataka kupea over 2000 families na pia nipee over 30 schools, that is day schools na primary schools. Kĩyo gĩake gĩa gũkinyanĩria tabarĩra ĩno arauga kiumanĩte na gũikarania na arĩmi arĩa angĩ gũkũ itũra-inĩ, na agakuũkwo atĩ aingĩ matirĩ na ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire. Kutoka nitoke campus, nimelima for like 3 years na nimekaa na wakulima, nikaelewa their challenges. So nimerealize ile kitu hatuna, one ni knowledge ya kulima, two ni tutalima nini. So you find tuko na njaa kwa our villages, na si kwa sababu hatuna pesa ya kulima ama hatuna uwezo wa kulima. Tuko na mashamba ya kulima, but we don't have the knowledge. Mwĩhoko wake nĩ atĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno nĩ ekũhota gũtambia ũmenyo wa ũrĩmi wa kwĩrũgamĩrĩra indo-inĩ ta mboga na matunda kũrĩ mĩciĩ yothe, na ĩno no njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ng'aragu. Hii si kumaanisha watu wezi afford sukuma wiki za kununua. They can afford, but I'm trying to introduce kwa every family tukuwe na sustainable agriculture yenye wanalima their own vegetables, their own horticultural crops, their own fruits. Wĩrutĩri wake nĩ wamũkĩrĩtio na gĩkeno nĩ aikari, makiuga nĩ gĩthomo kĩnene kũrĩ ayuthi arĩa marateta nĩ kwaga mawĩra. Imesaidia sana kuonyesha, eh, hakuna haiwezi fanya, si ati kutemea mtu mmoja ati hivi hivi hivi. Tunafanya kitu kidogo, tunaweka hata kamutungi, ukaweka hiyo sukuma yako ndani na hiyo maji unaosha nayo vyombo, unaweka kwa hiyo sukuma na utakuwa unapata greens ya kukula. Shindwa na kazi za ukulima si kwa sababu ya kukosa mashamba, ni kwa sababu ya kukosa nini, yani vitu za kupanda kwa hizo mashamba. Kienda tupate shilingi 55, tunanunua kaunga kadogo, tunavuna hiyo sukuma yenye tumepanda, tualisha watoto wetu. Nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi, thirikari nĩ yũrĩtio gwĩkĩrĩra ũhoro wa kũhe arĩmi gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire o hamwe na mbegũ na indo ingĩ cia ũrĩmi nĩguo mahote kũgĩa na irio njiganu cia kũrĩa na cia kwendia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.